Rĩrĩ thirikari ĩhotorete gũkinyanĩria mathomo ma kothi cia moko matũra-inĩ kuma kiumia gĩũkĩte arĩa maretha mawĩra mabũrũri ma nja marĩambaga kũgerera mũtaratara wa kũmaharĩria gwĩtĩkĩrĩka na kũgacĩrithia ũtungata wao mabũrũri-inĩ macio itemi-inĩ rĩa kũhukia ciĩko cia njũragano, ũkungio wara na kũherithio kũrĩa Akenya amwe makoretwo makĩgerera makĩria arĩa mathiĩ kũruta wĩra mabũrũri ma Arabu. Keri igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo kothi itiganĩte, imwe ciacio arĩ kothi cia moko thukuru-inĩ wa Trizent Juja. Abithaa wa ũkinyanĩria rũhonge-inĩ rwa wĩra Jacob Mathenge augĩte nĩ ikinya rĩgũteithĩrĩria thirikari gũthondekera Kenya mĩeke ya mawĩra na kũnina ũndũire wa gwetha mawĩra nja wa bũrũri na njĩra ya ngungo. Those institutions we have put people who are in charge so that they inform us. We need this number of students who need to do this kind of job. Please give us this kind of graduates, and that's what we exactly do. That's why I was saying the number we are listing out today, I think 50% have got jobs. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũreka, in fact ona nĩ tũranyitanĩra na TVET nĩ ũndũ wa gũteithia ciana iria ciarĩkia mathukuru, na twĩna mikakati ona Monday nĩ tũgakorwo tũkĩlaunch kĩndũ kĩretwo Global Market Strategy. Now our area of concern ni labor migration. Ni turenda kunyitithania products harambaro my institution of running tumethere mawĩra nja nigetha tukijihie the pressure of work here. Oho andũ ethĩ nĩ moretio matige gũcagũra mawĩra na mbere ya mũndũ ekĩte kothi o yothe kambaga kwandandũra ũmenyo wake wĩgiĩ ũrĩa thoko ya kĩrĩa arathomera ihana bũrũri-inĩ kana nja wa bũrũri. Amu mũtaratara ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria arĩa mekĩte kothi cia moko kuona mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri. Ta thirikari ũrĩa tũreka nĩ ũndũ wa gũteithia arĩa matigathiĩ kuona mathĩna. Thirikari ĩraingĩra gwĩ kĩndũ gĩtagwo bilateral labor agreement. Ĩyo nĩ agreement ya kuonania atĩ wathiĩ kũrĩa ũgũturĩtwo ta mũndũ wa kũrĩa. Kũngĩ nĩ twĩkaga nyamũ ciĩtagwo memorandum of understanding. Icio nĩ cia kũgitĩra ũgakorwo you are a Kenyan national, no wathi kũrĩa ũraturĩtwo ta national ya kũrĩa. Training children based on competence, yet we have no system or method to know that competence. You would ask yourself as a parent, what method is the government of Kenya using to know the competence of your child? They do not know, they don't have. That means they are guessing. And the results of guesswork is what you're seeing now. Ona kũhana ũguo maugĩte mawĩra mekuo bũrũri-inĩ no nĩ kũrabatara mũingĩ ũthianie na ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩcenjagia. Kũnja o mũndũ wothe no nginya akorwo ena ũrĩa ekaga na ũguo ekaga gũtirĩ ũndũ ũtarĩ na ũnyihĩrĩru wa kaũndũ karĩa angĩongerera kumana na gĩthomo kĩrĩa arathomire. Koguo mũndũ ndakerorere na mũndũ ndakauga gũtirĩ mawĩra tondũ mũndũ auga gũtirĩ mawĩra mũndũ nĩ etereirwo nĩ mabataro mothe ma mũtũrĩre atware namo. Hata kama mtoto hajafuzu pia kuna zile masomo ambayo yamepitishwa katika hii taifa yetu na through TVET wanaweza pia fanya kazi zingine ambazo ni za mikono na zinaweza zikawasaidia. Imwe cia kothi iria ciĩna thoko mũno mabũrũri ma nja nĩ ta ũtereba, mĩako, wĩra wa nyũmba, ũrangĩri, mawĩra ma mĩkawa na mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.